ibada ino itu ya Gikuyu kai tuikare thĩ tũhoe na ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta rĩu twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ, andũ a gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthana. Ngai nĩaririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩa na ngai ingĩ tiganie. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩ igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ, ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe. Nĩgũkorwo niĩ ndĩ Jehova Ngai waku, ndĩ Ngai wĩ wĩiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe, nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩ rĩnene na indo ciothe iria irĩ kuo na mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ na akĩwamũra. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Ndĩno riũa na mweri gĩtirĩ na ũtheri, arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagana hau nyũmba-inĩ ya Ngai Baba, na nĩ wandĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai
muthenya wa muthi ni muthenya wa kiumia wena thutha wa Epifani. Ngai we ũĩ atĩ tũikarĩte mogwati-inĩ maingĩ na manene, na atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya tũtingĩhota gwĩka wega. Ĩtĩkĩra gũtũhe hinya na gũtũgitĩra nĩgetha tũteithio nĩwe mogwati-inĩ mothe na tũhĩtũke magerio mothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tusimame. Ngũgũca Ngai ngũrekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ngũgũca Ngai ngũrekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita na kwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũribũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya no nĩ ciaku Baba. Atĩ rũrĩmĩ rwakwa rũribũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya no ũhoti nĩ ciaku Baba. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Tukae kama tumesimama tusome. This is a psalm we should be studying. Thaburi ya 105 kwanjĩrĩria 1. Cokeriai Jehova ngatho, anĩrĩrai ngumo ya rĩĩtwa rĩake. Ũhoro wa mawĩko make ũmenyithie irĩndĩ ciothe cia thĩ. Mũinĩrei mũmũkumie na nyĩmbo, kĩanei ũhoro wa maũndũ mothe ma magegania marĩa aneka. Rĩĩtwa rĩu rĩake rĩamũre wĩrahe nĩ ũndũ warĩo. Arĩa marongoretie Jehova ngoro ciao ta nĩ ikene. Rongoriai Jehova o gwata hinya wake, kĩmathei ũthiũ wake o hingo ciothe. Ririkanagai maũndũ ma magegania marĩa aneka, mũririkane morirũ marĩa make, ona matuĩro marĩa ma kanua gake. Inyuĩ mbeũ ya Ibrahimu ndungata yakwa, o inyuĩ ciana cia Jakubu, inyuĩ athuurwo ake. We Jehova-rĩ, nĩwe Ngai witũ, matuĩro make makinyaga gũkũ thĩ guothe. Kĩrĩkanĩro gĩake nĩkĩririkanaga nginya tene na tene. Uge ũcio ekĩrire watho-inĩ-rĩ, agakĩũririkanagia nginya marika ngiri. O kĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Ibrahimu, mwĩhĩtwa oro ũrĩa ahete harĩ Isaka, agĩcoka akĩrũmia harĩ Jakubu, agĩgĩtua mũtugo wa kũrũgamagĩrĩrwo atĩ gĩtuĩke kĩrĩkanĩro harĩ Isiraeli gĩa tene na tene. Kũgocwo korwo gĩa kũrĩ Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru, O ta ũrĩa gũtariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe na tene. Amen. Nĩngũgana mawĩko maku, nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũkumagio igũrũ na thĩ, wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkageria ngoro yakwa, na nĩkĩo nĩngũkũinĩra, na ndigatiga kuga ũrĩ mwega,
tigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo na tũine ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo narĩ. Nĩgetha tũthome kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ibuku-inĩ rĩa Ruthu. Ibuku rĩa Ruthu kuma hau mweri wa mbere, kuma mweri wa Ruthu 1 kuma hau kamweri ka mbere nginya ka mũico na nĩtũgũthoma. That is in the book of Ruth, chapter number 1 from verse 1 to the end. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ marĩa atirĩrĩri bũrũri maciragĩra andũ, gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu bũrũri ũcio. Nake mũndũ ũmwe Bethlehemu Juda agĩthiĩ gũtũũra mũgeni bũrũri wa Moabi. Maarĩ na mũtumia wake na ariũ ake erĩ. Nake mũndũ ũcio etagwo Elimeleku, onake mũka etagwo Naomi. Namo marĩtwa ma ariũ acio erĩ maarĩ Maholoni na Kilioni. Nao maarĩ Aifiratha a kũu Bethlehemu Juda. Magĩkinya bũrũri wa Moabi magĩtũũra kuo. Nake Elimeleku mũthuri wa Naomi agĩkua. Nake agĩgĩtigwo na ariũ acio ake erĩ. Nao makĩgũrĩra aka thĩinĩ wa airĩtu a Moabi. Nao ũmwe etagwo Oliva na ũrĩa ũngĩ etagwo Ruthu. Nao magĩgĩtũũra kũu ta mĩaka 10. Nao Maholoni na Kilioni magĩkua erĩ. Mũndũ wa ũcio agĩkĩũrwo nĩ ciana ciake cierĩ ona mũthuriwe. Nake agĩũkĩra mena aka acio ariũ ake nĩgetha acoke kwao. Oime bũrũri ũcio wa Moabi nĩ ũndũ arĩ o kũu bũrũri ũcio wa Moabi nĩaiguĩte ũrĩa Jehova aririkanĩte andũ ake akamahe irio. Nake agĩkiumagara akiuma kũu marĩ na aka acio erĩ na ariũ ake. Makĩgwata njĩra nĩguo macoke bũrũri wa Juda. Nake Naomi agĩkĩra aka acio erĩ ariũ ake atĩrĩ, wĩthiĩrei, mũndũ o mũndũ acoke nyũmba ya nyina. Jehova aromwĩka maũndũ mega o ta ũrĩa na inyuĩ mwekire acio makuire. Ona niĩ mwene. Jehova aroetĩkĩra mũno muone handũ ha gũikaraga mũhoreire. O mũndũ wanyu mwĩ thĩinĩ wa nyũmba cia athuri anyu. Agĩkĩmamumunya nao makĩanĩrĩra makĩrĩra. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, acani, no nĩtũgũcokania nawe kwa andũ anyu. Ningĩ Naomi akĩmera atĩrĩ, arĩ akwa, wĩhũndũkĩrei, mũgũkĩũmĩrĩra nĩkĩ? Kaĩ ona rĩu ndĩkĩrĩ na ihĩnda yakwa nĩguo igagĩtuĩka athuri anyu. Wĩhũndũkĩrei, arĩ akwa, mwĩthiĩre, amu niĩ ndĩ mũkũrũ mũno, ndingĩcoka kũgĩa na mũrũme. Ningĩ-rĩ, ona ingĩkiuga atĩ ndĩ na mwĩhoko wa gũciara, ona ingĩgĩa na mũrũme ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, ngaciara ihĩrĩ. Kaĩ mũngĩgĩcieterera o nginya hĩndĩ ĩrĩa igakũra? Githĩ mwakĩhota kwĩhinga arũme nĩ ũndũ wacio? Kũroaga gũtuĩka ũguo, arĩ akwa, nĩ ũndũ ruo rũrĩa nĩ ũndũ wanyu nĩ rũnene mũno. Nĩ ũndũ guoko kwa Jehova nĩ gũtambũrũkie kũnjũkĩrĩra. Nao magĩkĩanĩrĩra makĩrĩra rĩngĩ.
Nake Oliver akĩmumunya ciarawe, na Ruthu akĩrũmanĩrĩra nake. Nake akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, tarora mũka wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo nĩ ahũndũka. Acoka kũrĩ andũ ao, ona kũrĩ Ngai yake. Tondũ ũcio nawe garũrũka wĩthiĩre ũrũmĩrĩre mũka ũcio wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo. Nake Ruthu akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũningĩrĩria ngũtige, atĩ nĩguo garũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ũndũ-rĩ, o kũrĩa ũgathiĩ nokuo onaniĩ ngathiĩ, o kũrĩa ũgatũũra nokuo onaniĩ ngatũũra, nao andũ anyu no magatuĩka andũ aitũ, nake Ngai waku nowe ũgatuĩka Ngai wakwa. Na kũrĩa ũgakuĩra nokuo naniĩ ngakuĩra, na nokuo ngathikwo. Jehova arothũũra, ona anjĩke ũũru makĩria, kũngĩkagĩa ũndũ ona ũmwe ũgatũtigithania nawe, tiga o gĩkuũ gĩkĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa onire atĩ nĩomĩtie ngoro, agacirĩra gũtwarana nake-rĩ, agĩgĩtiga gũcoka kwaria nake, agĩkirĩra. Tondũ ũcio magĩgĩthiĩ o erĩ nginya magĩkinya Bethlehemu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire Bethlehemu, andũ a itũũra rĩu othe makĩgega nĩ ũndũ wao, na andũ a nja magĩkiuga atĩrĩ, he, ũyũ nĩ Naomi. Nake akĩmeera atĩrĩ, tigai gũcoka kũnjĩta Naomi, njĩtagai Mara, nĩ ũndũ Ngai mwene hinya wothe nĩanjĩkĩte maũndũ ma kũhe ruo mũno. Tondũ-rĩ, ngiuma gũkũ ndathire njiyũrĩtwo nĩ maũndũ mega, nake Jehova anyinũkia gwitũ mũciĩ ndĩ mũtheri. Kaĩ mũngĩkĩnjĩta Naomi nĩ ũndũ kĩ? Kuona atĩ Jehova nĩangarũkĩte, onake ũrĩa mwene hinya wothe akahe ruo. Ũguo nĩguo Naomi ahũndũkire kwao, nake Ruthu Mũmoabi ũcio mũka wa mũriũ o ũcio mahũndũkanire nake makiuma bũrũri wa Moabi, akĩinũka nake, nao magĩgĩkinya Bethlehemu hĩndĩ ĩrĩa cairi yambĩrĩirie kũgethwo. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Yende wapi ijirio, yende wapi ijiria Yesu, yende wapi ijirio, yende wapi ijiria Yesu, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Yainua ijirio, yainua ijiria Yesu, yabariki ijirio, yabariki ijiria Yesu. Oh, inaponya ijirio, inaponya ijiria Yesu, yainua ijirio, yainua ijiria Yesu. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injiri ya mũtheru Luka mũrango wa 2 kwambĩrĩria mũhari wa 22. Luka mũrango wa 2 kwanjĩrĩria mũhari wa 22. Na matukũ mau ma gũtherio thutha wa gũciara mahinga, o ta ũrĩa gwathanirwo nĩ Musa-rĩ, makĩambata Jerusalemu magakanengere Mwathani, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, o kahĩĩ karĩa karigithathwo gagatuo kana gatheru ka Mwathani. Na ningĩ marute ihaki o ta ũrĩa gũtuĩtwo maandĩko-inĩ, na iria mũndũ watuire Jerusalemu wetagwo, na nĩ gwatuire mũndũ Jerusalemu wetagwo Simeoni. Nake arĩ mũthingu na mũigua Ngai,
na nĩ atanyĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makanyamarũrwo na Roho Mũtheru arĩ hamwe nake, na mũndũ ũcio nĩ akaguũrĩrio Roho Mũtheru, atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa Mwathani. Nake agĩtonya hekarũ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru. Na rĩrĩa aciari a kaana kau Jesũ magatwarire hekarũ ya Ngai thĩinĩ nĩgetha magageke kũringana na mũtugo wa watho-rĩ, hĩndĩ ĩyo Simeoni agĩkaiyũkia moko-inĩ make, kĩgatha Ngai akiuga, rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku, thiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrĩire, nĩgũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio waku ũrĩa wathondekeire mbere ya irĩndĩ ciothe, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩrio andũ a ndũrĩrĩ, ona riri wa andũ aku a Isiraeli. Na ũyũ nĩguo ũhoro mwega wa ũhonokio witũ. Jesu mũtharaba wakwa nĩũneneigĩrĩra, na niĩ ikere Mwathani wakwa ona ngĩmamũtiga, tũine nĩngũkorwo nĩrĩra we wakwĩrĩire kaba aratamanĩire ngoro magĩrĩire we ona mangĩnyamaria atĩa nĩũragĩra harĩ we. Mathĩna mothe mangĩũka thĩinĩ momagĩrĩire, na niĩ nĩngũkorwo ngĩrĩra we wakwĩrĩire kaba aratamanĩire ngoro magĩrĩire we, na niĩ ndirĩ narutĩra indo ici cia gũkũ thĩ ĩno. Baba, nĩndĩgĩtoga ngũna, nĩndaiga ikwa Ngai, nĩkĩo nĩngũkorwo ngĩrĩra we Kĩoani kĩa nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, na waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, na waciarirwo na ti kũmbwo wombirwo, ningĩ mũthemba wake na ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa ikũrũkire akiuma igũrũ na ndũitũ wa andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rũo aikare gũkũ nĩ kwaro gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩ hamwe ithe witũ na mũriũ turagĩrio ũndũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa mũgathũriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩnjĩtĩrĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage ithe wanyu wĩ igũrũ. Tũikare thĩ
ndũkahĩtũke Mwathani. Kanitha wothe wa Kristo otoria ũngĩkorwo ũtariĩ ũkĩrũa gũkũ thĩ. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga tene na tene, na ningĩ we watũmire tũrutwo nĩ mũtũmwo waku mũtheru kũhoera andũ othe na kũmathaithanĩrĩra, na ningĩ atĩ tũkũgathage nĩ ũndũ wao. Tũgũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, wĩigue mahoya maitũ marĩa tũngĩkũhoya, we Ngai wa ũnene mũno. Na ningĩ tũgũthaithe wĩkĩre hĩndĩ ciothe kanitha ũrĩa wa kũndũ guothe roho wa ma na wa gũikara ũrĩ na ũrũmwe ona kũiguana, na ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ũndũ arĩa othe moimbũraga rĩĩtwa rĩaku rĩamũre metĩkĩrĩrie atĩ ũhoro waku mwamũre nĩ wa ma, na matũũre marĩ o rũmwe, ningĩ mendane makũrũmĩrĩre Ithe witũ wa igũrũ. He wega waku abishopu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, nĩgetha monagie andũ ũhoro waku wa ma na ũrĩa wĩ muoyo, na ũndũ wa mĩthiĩre yao ona wa ũrutani wao, na ũtũme maheanage thakramenti ciaku nyamũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũna. Nĩtũgũgũthaitha ũhonokie na ũgitĩre president witũ na minister ake na andũ arĩa angĩ othe mahetwo wathani nĩwe, nĩguo macirithagie cira wagĩrĩire na wama, na matekũmenereria mũndũ, nĩgetha andũ arĩa mekaga waganu na maũndũ moru mahũragwo, na mĩtugo ya andũ arĩa makũrũmagĩrĩra na ma ĩtũũrio, onamo maũndũ marĩa magĩrĩire matũũrio. Ningĩ he andũ aku othe wega waku wa igũrũ, no makĩria andũ aya monganĩte haha, nĩgetha maigue na metĩkĩre ũhoro waku mwamũre na ngoro ciĩnyihĩtie na makĩhoyaga wega, ningĩ magũtungatagĩre na matukũ mao mothe marĩa megũtũũra muoyo na njĩra ĩrĩa ya ũthingu na ĩrĩa yagĩrĩire. Ona ningĩ tũgũgũthaitha twĩnyihĩtie atĩ nĩ ũndũ wa ũtugi waku, ũhoreri na ũteithie andũ arĩa othe matangĩkĩte, ona arĩa mena thĩna, ona arĩa mabataire, na arĩa arwaru, na arĩa maiguĩte ũũru ona ũrĩkũ makĩhĩtũka muoyo ũyũ ũtatũũraga mũno. Ona ningĩ nĩtũkũgatha rĩĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ciothe iria ciumĩte muoyo-inĩ ũyũ, igwĩtĩkĩtie na igwĩtĩrĩire, na nĩtũgũgũthaitha ũtũhe ithuĩ wega waku, nĩgetha tũrũmĩrĩre mĩthiĩre yao, oro ũguo nĩguo tũkagaĩrwo ũthamaki waku wa igũrũ hamwe nao. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya Ithe witũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa wiki mũtũteithia na mũtũthaithanĩrĩri. Amen. Amen. Wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũno, titũgũtũũragia tũgĩtana igũrũ, titũgũtũũragia tũgathaitha. Kwenda kuhe mweke inyuothe tũmwamũkĩre thĩinĩ wa
kanitha uyu na tugia na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai no tutanathathaiya Ngai era mũndũ ũcio mũriganĩtie happy new month. It's a new month. Twari haha Sunday na twari January rathimirwo mũno na mbura na rĩu ningĩ twĩ February twambĩrĩria na Ngai na nĩngwenda tũhoere mweri ũyũ tondũ nĩ mwĩthĩ mũno tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ Ngai atwarane hamwe na ithuĩ na ningĩ tũgĩe na mweke wa gũcokeria Ngai ngatho. Ngono ũhote kũrũgama tuheo rwĩmbo rũmwe rwa gũthathaiya Ngai, tuthathaiye Ngai, twĩre Ngai nĩ wega, twĩre Ngai atwarane na ithuĩ mweri ũyũ, tũhoere kanitha witũ, tũhoere family citũ, tũhoere bũrũri witũ, tũhoere Kongo kũrĩa kwĩna mbara nene mũno mahinda ta maya na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ngai egũtũteithia tũririkane kũmahoera tondũ Ngai hamwe na ithuĩ. Amen. Ona tutanaina rwĩmbo ambĩrĩria gũthathaiya Ngai, ambĩrĩria kwĩra Ngai nĩ wega, ambĩrĩria kwĩra Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndona wako nĩ ũgereire maũndũ maritũ, Ngai ndagũtiganĩirie, Ngai ndakũrekereirie, Ngai nĩ akũĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga twandĩkĩte hĩ-inĩ cia moko make na nĩoĩ nginya njuĩrĩ citũ nĩ cigana tondũ Ngai e bata mũno na ithuĩ. Ngai nĩ twakwambararia, Ngai nĩ twagũtĩĩa, thengio nĩ muoyo, thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ, thengio nĩ gũtũmenyerera, thengio nĩ gũtũrora Ngai, thengio nĩ gũtũheaga kĩrĩa gĩothe twendaga, thengio Ngai nĩ ũtũheaga wega waku na ũgatuongerera hinya. Thengio Ngai nĩ gũkorwo na ithuĩ Januari, rĩu Ngai twĩ February na nĩ tũkwĩneana moko-inĩ maku na nĩgetha Ngai ona mweri ũyũ Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ no tũhotanĩre. Thengio nĩ gũtũhe mbura, mahiũ maitũ matikwaga gĩa kũrĩa, ona ithuĩ tũtikwaga gĩa kũrĩa, to mbura nĩ kĩrathimo, nĩ twagũtĩĩa Ngai. Ngai tũrekere, rĩmwe twanona irathimo ciaku and we have taken them for granted, na tũkariganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho, tũgatara kĩrĩa tũtarĩ na tũkaga gũtara kĩrĩa ũtũhete. Ngai amũkĩra ngatho citũ, Ngai amũkĩra gĩtĩo, Ngai amũkĩra ngoga, Ngai amũkĩra riri. Mwathani hau tũkinyĩte, Mwathani we wĩ Ebeneza, Mwathani nĩ twakwĩhokera mweri ũyũ, gĩa na ihinda na ithuĩ Ngai nĩ twagũthaitha. We honor you, God, this morning. We worship you, God. We give thanks to you for everything you have done. Thank you, God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. When we come, Mwathani, nema kogegania, konene yona goteo. Mawe como Mwathani, nema kogegania konene yona goteo. Tiderune wage ina mawe como Mwathani, nema kogegania konene yona goteo. Tiderune wage ina gotire na gotire oketawe wewe Ngai monene amokera osi wabira igorunagi dowe na irema mekurina mekoroko nanyamosyo nashia ina gotire
gotire oketawe amokera wosi ina gotire gotire na gotire gotire oketawe amokera wosi gotire na gotire gotire oketawe amokera wosi Koma kuega ne makera yamono jera siaku siaodi nawe hoke kumoige ote kago magega na tote hagio nake Hokia ina maweko makuraka ne make kaya muno tira siaku shadiku nawe hoke kuboike kago magekania nadote hagianake nieterire gogotokia inawekaye ma inamode ogone kwanietowe Kera koreino taigo konaite Danoe tetereire katoro mekana Dire donna odigete kanoka no genenie Ote kago maodomega todo ne yedete igekwe naoka iganeo derideria gogotokia anane inawekaye Ngai mwene hinya wothe Ngai ithuĩ nĩtwanĩrĩra tũtirĩ tuona ũtũtigĩte ona kana Ngai ũkariganĩrwo nĩ ithuĩ andũ a thĩ no mariganĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ no we Ngai ndũngĩriganĩrwo nĩ andũ aku Mwathani Twatha mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mweri wa mbere wa mwaka nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani Ngai wareka twambĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ mweri wa kerĩ wa mwaka ũyũ Mwathani wa gũthiĩ na mbere na mwaka ũyũ Ngai ũreka maũndũ marĩa Mwathani monekaga ta matangĩhotekeka nĩ mũndũ wa thĩ nĩ tũgũgũcokeria ngatho rĩu nĩ tũkwenda kũrathĩra mweri ũyũ Mwathani wa February nĩgetha Ngai mweri ũyũ twarane hamwe na ithuĩ tũkũruta mawĩra matiganĩte nĩ tũgũthiĩ thabarĩ cia kũraihu na gũkuhĩ
Ngai ciana citũ nĩ cigũthiĩ mathukuru. Ngai maũndũ maingĩ marĩa ũgũtũteithia mweri ũyũ nĩ tũgwĩka, no Ngai nĩ tũkwenda gũkwĩhokera mweri ũyũ. Bamĩrĩ citũ mweri ũyũ nĩ twacihoera kĩrathimo. Kanitha witũ mweri ũyũ nĩ twaũhoera kĩrathimo. Bũrũri witũ mweri ũyũ nĩ twaũhoera kĩrathimo. Mawĩra ma moko maitũ mweri ũyũ nĩ twamarathima. Ngai reke mĩrango ĩhingũke. Ngai reke tũhũrĩrwo thimũ cia mawĩra. Ngai reke tũcokerio emails na marũa Ngai for success and good news in this month of February in the mighty name of Jesus. Ngai nĩ twakwĩhokera mweri ũyũ, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Ndũkareke tũthiĩ tũrĩ aika, tondũ Ngai twathiĩ tũrĩ aika, Ngai no tũkũhotwo, Ngai no tũkũnoga. Nĩ tũragũbatara maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ngai ũka Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ, na hinya wothe wa ngoma, na hinya wothe wa nduma, na magongona mothe Ngai mangĩtũkĩrĩra mweri ũyũ wa February. Twamaiga rungu rwa magũrũ maitũ, nĩ twamakũma, nĩ twamamomora, nĩ twamaharagania, na twambararia kĩgongona gĩaku mweri ũyũ wa February, nĩgetha gĩtũmenyerere, nĩgetha gĩtwarĩrĩrie, nĩgetha gĩtũme mĩrango ĩhingũke, nĩgetha gĩtũme maũndũ maitũ magĩre, nĩgetha kĩrathime wĩra wa moko maitũ, tuone wega thĩinĩ wa mweri ũyũ. Na ithuĩ Ngai no tũrĩ gũcokagĩria ngatho. Maroho mothe ma mĩrimũ o ũrĩa ĩtaga mothe nĩ twamomora, mothe nĩ twakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho mothe Ngai magũtũkĩrĩra, mĩrimũ na mogwati na maũndũ ma gũtunywo na maũndũ maritũ Ngai mothe nĩ twarega thĩinĩ wa mweri ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. And we declare and we lift up your altar amongst ourselves and upon our families in this month. Ngai nĩ twaririkana andũ mathĩnĩkĩte, amwe nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ andũ ao. Ngai mahorerie, nĩ twagũthaitha. Ngai nĩ twaririkana bũrũri wa Congo, tondũ rĩrĩa Congo gũtarĩ na thayũ, ona ithuĩ Ngai no tũgũtuĩka affected. Ngai ririkana bũrũri ũcio, no ũcokie thayũ na wĩiguano. Ngai nĩ twaririkana andũ matindĩkĩtwo nĩ maũndũ, twahoya nĩ ũndũ wa andũ magĩte thayũ, Ngai ũmahe thayũ. Twahoya nĩ ũndũ wa andũ marwarĩte, Ngai nĩgetha ũmahonie. Twahoya nĩ ũndũ wa andũ makinyĩte mũico, Ngai nĩgetha ũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ. Na nĩ twakwĩhokera mweri ũyũ Ngai, na nĩ twakwĩhokera maũndũ manene na mega, tondũ we wĩ Ngai, tondũ we Mwathani nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, nĩ ũgũtũnyita na guoko, tũnyite na guoko gwaku, tũnyite na guoko gwaku. Mũndũ wa Ngai rĩu tũmũra kanua gaku wĩre Ngai, nyita na guoko gwaku mweri ũyũ, nyita bamĩrĩ yakwa na guoko gwaku, nyita biacara ĩno, nyita mawĩra maya, nyita ngĩthiĩ thabarĩ na ngĩcoka, nyita ciana citũ cigĩthoma, nyita kanitha witũ, nyita bũrũri ũyũ rũgendo-inĩ rũrũ. Father, we declare you shall hold us with your light hand, God Almighty. Tondũ we watũnyita Ngai ndũngĩtũrekia, ithuĩ no tũkũnyite na tũkũrekie, no we Ngai watũnyita na guoko gwaku, Ngai ndũngĩtũrekia. We declare in this man you shall hold us with your hand, God Almighty. Rũgendo-inĩ rũrũ Ngai na mweri ũyũ na mwaka ũyũ tũnyite na guoko gwaku, tondũ itanya ritũ Ngai, itanya rĩakwa niĩ ndĩ ndungata yaku Ngai nĩ gũgũkenia, itanya rĩa andũ aya na kanitha ũyũ Ngai nĩ gũgũkenia. Nyitagwo kofafa, Oh yes. Rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia. Nyitagwo kofafa, rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa ndĩna maũndũ maingĩ
Let's appreciate the Lord. Amen. Nĩ ũgeithirie neighbor, geithia neighbor rĩngĩ. Wĩikaranĩtie na mũndũ, ũkaikaraga ũkĩmũgeithagia. Ahota kuma kanyamũ kanini kana kanyamũ kanene. Ikara ũkĩmwĩra atĩ maũndũ twega, ũguo kamwĩre smart, kamwĩra agĩe na mweri mwega, nĩ mweri wa wendo. Thengio tukĩharĩria nĩgetha tũgoce Ngai na nyĩmbo. Ndatoira tana waerikana koyoro meiromo nego thaitha tho ciakwa cianyona ndecikajoria kayoro kagera ivaite nĩ atĩa. Ndatoira tana waerikana koyoro meiromo nego thaitha tho ciakwa cianyona ndecikajoria kayoro kagera. Never
Otine kwano na wotikano Oda kona tayo Jesu teyera kanina Keno ya meno reide Kato mone ne makaigwa Shara wa uare araine Waido mone ne makona Keru boku otero Nada cara jaganare Tameroni adio Uge moyo kameta meta Katatai yage Yemone yure watumine Niendeme kanele Yemone yure watumine Nyalarike no siade Otine kono na wotikono Oda kona tayo Jesu neye kanina Neno yonero Hede moerita Neivira kurukaine Nekogora yone Jezebeli Atene akomoraga Nekogurukaine Naine tomaga Yanishiale raine shetaona Chimorere nyamba Hede moerita Neivira kurukaine Nekogora yone Jezebeli Atene akomoraga Ateko Eko kurukaine Naine tomaga Yanishiale raine shetaona Chimorere nyamba Kerani moge akwa Kaino agene Tera ayode agena kogena Tatareke diye Ona nike Nanike Moramo agotwa Sadana yuru rege twaranya
tuikare thi ona korwo twaga undu munene tugukite gwikana ithiru ti igongona riiganu kurutira Ngai ki igongona nawe warathimwo torie jirani we no warathimwo riu tukuria church warden na ndamwirire nginya riu akahandova kwi the new church warden riu ni church warden wako na nowe vicar's advisor until I say otherwise. Koguo karibu sana wire andu a karibu na iko twina ageni nigetha umena ndukariganirwo ni andu acia mitambo he murata wakwa wi Canada na njiraga ndumageithagia urore umere happy new year, happy Valentine uguo hata gutuma kindu biru-ini ya kanitha mukirega rucini umuthi wathani agocwo na ni njui mukirega ni ngenete ni inyui ona gukena ni tondu wa rucini rwa umuthi ni tuna mugeni umuthi tucereire kana mundu tucerigite guthoma nake muthenya wa umuthi mucerigite guthoma nake anyite arugamira iguru tumunyite ogeni ithuothe tukiri kuo kwaya tuinire ithuĩ mbona ithuĩ karibuni wenyeji. Baraka kutoka kwa Mungu, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli kweli ni baraka wageni wetu, ni baraka kutoka kwa Mungu, ni baraka wapokee, ni baraka kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu. Nginya na nyuma mitambo-ini tumawibire naguo reke njuge tumaundu twiri njuge ati inyuĩ mũrĩ andũ a goro na ndĩmwĩraga maũndũ rĩrĩa mwahĩtia nĩgetha tũkahota gũthondeka tondũ rĩrĩa andũ marathiĩ rũgendo-inĩ rũmwe gũtiaga kũndũ andũ mekũhĩtia kũndũ megũthondeka no niĩ hakwa nĩ njiguaga ngĩmwĩra rĩrĩa mweka wega nyambe ndĩmũcokerie ngatho na inyuothe tondũ ndingĩhota kũmũkinyĩria inyuothe ngwenda mũndũ oige tũrĩ andũ a hinya inyuothe mũndũ oige tũrĩ andũ a hinya ngwenda muge tũrĩ andũ a hinya tondũ mwanyonirie gĩko kĩnene mũthenya wa Friday mũkĩte kũnyitĩrĩra njamba ĩmwe itũ nĩ tũĩ ũhoro wa rũgendo rwa nyina wa Kairũ na bamĩrĩ yao ũrĩa manyitĩrĩire kanitha ũyũ na rĩrĩa tũrĩ athuri a kanitha twĩna mũtungatĩri tũngĩona ũndũ ta ũcio nĩ ũkenagia ngoro citũ tũgĩka igongona rĩrĩa rĩa gĩthemba kĩu ũhoro ũcio nĩ ũkenagia ngoro citũ mũno tũrĩ athuri a kanitha rĩngĩ na tũkaigua wega mũno Ngai arokĩrĩria kũmũrathima na kũmwĩkaga maũndũ mega ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũndũ ũthĩrĩtie ngoro-inĩ yakwa ona gwakorwo nĩ tũrakĩigua nĩ ngũhandoba na nĩ ũrathĩnia mũno na nĩ ngũmwĩra ũhoro ũcio gĩtaũ ndikũmũhitha ndĩmwĩre atĩ rĩrĩa twaheanaga itĩ nĩ mũkũririkana itĩ iria cirokire itĩ icio cikũrĩa igũrũ na Baba Nelson nĩ kũriganĩrwo ariganĩrwo nĩ ekũnjĩrĩte nĩ ekũrehe gĩtĩ kĩmwe haha nĩgetha mwĩtĩkie itĩ ci haha nĩ ciũkĩte na ikinyĩte gũkũ ona gwakorwo gwĩ tũmaũndũ tũtigĩtie hihi tũnini nĩ njũĩ nĩ egũciĩkĩra ihinda rĩtarĩ iraihu nĩ atĩ itĩ icio nĩ kũheana mwaheanĩte ci indo kũheana na mwaheanĩte mirioni 3 na ngiri 100 cio nĩ iria mwaheanĩte indo icio mwaheanĩte mirioni 3 na ngiri 100 kanitha nĩ yacokaga nĩ ũndũ wa cost ya itĩ furniture nĩ mũĩ Kenya ĩ goro mũno gũka na gũkũ kuma China kanitha nĩ yacokaga thĩinĩ wa nyina ndĩrenda mwĩke ithabu kanitha nĩ yacokaga thĩinĩ wa mbeca icio mirioni 3 na ngiri 100 makaruta mirioni 1 na ngiri 200 nĩgetha mahingithie mbeca icio nĩgetha itĩ ciume China ikirio na icoke gũkinya gũkũ iheanĩtwo nginya andũ arĩa maheanĩte wĩra ũcio nginya gũciĩkĩra rĩu guoya wakwa ũkĩhana ũũ nĩgetha mũkĩmenye ithe wa mbũi egũthiĩ mũmũtigĩte na thĩna mũingĩ mũno mbeca-inĩ icio ciaheanĩtwo mirioni 3 na ngiri 100 kanitha ĩkĩingagĩra mirioni 1 na ngiri 300 mbeca icio mũheanĩte mirioni 1 na ngiri 400 mwaiguaga rĩu mũheanĩte mirioni 1 na ngiri kĩ na ngiri 400 kanitha ĩtonyete mũhuko wayo akaunti cia kanitha ciothe ngaruta mbeca icio ciothe nĩgetha ihote kũrũgamĩrĩra itĩ icio ikinya hau ikinyĩte guoya wakwa nĩ atĩrĩrĩ atĩ thaa ici niĩ ndirĩ na mbeca kanitha ndirĩ na mbeca tondũ rĩu ndũgamĩte haha nĩ niĩ kanitha ithe mũtiga tiguo njugaga mũkĩnjĩtana gũkũ thuri mũthuri wa kanitha nĩ niĩ rĩu ndagĩka ĩno
atĩ nĩ ingĩrĩte mũhuko ngaruta mbeca thĩinĩ wa kanitha, mũhuko wa kanitha 4,500,000 mũheanĩte 1,400,000. Muona ũndũ ũcio wĩ mwega? Ũndũ ũcio nĩ mwega? Nĩ ndamũthaitha rĩngĩ, angĩkorwo mũkwenda ngehera gĩtĩ-inĩ gĩkĩ njehere na thayũ, mũheane mbeca icio nĩgetha kanitha ĩhote kwanjia kũrani maũndũ mayo. Na nĩ ũndũ wĩna guoya mũingĩ mũno, ona ndarora ũguo ngaigua ndĩna thĩna mũingĩ mũno. Ona nĩ thengiũ Baba Nĩso nĩ kwamba gũciĩkĩra tondũ nĩ ingĩraconoka mũno. Tigai kũreke thiĩ njehere gĩtĩ-inĩ ndĩna mathĩna marathĩnia. Ndamũthaitha mũno, mũndũ wothe waheanĩte mbeca ici cia itĩ, na angĩkorwo biũ nĩ hinyĩrĩkĩte ũkaũnjarĩrie nĩgetha ndĩcirie tũngĩka, nĩgetha ithenya rĩu tũmenye ũrĩa tũkũrĩthinga. Ndamũthaitha mũno, mũtikareke ithe wa Mbũi ehere haha handũ ararũgamaga agĩkena, ainũke mũciĩ acamanagie na andũ mamuonagĩrĩrie nĩ ũndũ arĩa megũcoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ wega ũguo tũrore ũndũ ũcio? Nĩ mũgwĩka ũndũ ũcio? Ndamũthaitha mũnjĩke ũguo, mũnjĩke ũguo. Ona ndikora kuga ũhoro ũndũ wa mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa mũhete, na nĩ njũĩ nĩ mũhete gĩtĩo. Nĩ mũgwĩka ũguo? Ndamũthaitha mwĩke ũguo nĩgetha ngoro yakwa ĩcoke kũigua, tondũ nĩ ũgwati mũnene mũno ũkĩhandĩra andũ obici ĩtarĩ kĩndũ. Rĩu ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ kĩndũ, tiguo hagithe mũtirakĩerewa. Nĩ ũgwati mũnene mũno kũhandĩra mũndũ obici ĩtarĩ kĩndũ no kĩmenyaga nĩwe. Nĩ ndĩreciragia njĩtie marĩtwa nyanjie kũmũtanga, ndĩracoka ndĩrwo nĩ mũndũ ngacagĩa na thayũ nĩ megwĩka ũguo, na tondũ mũrĩ andũ a kũhingia ciĩranĩro, rĩngĩ nĩ mũkũhingia ciĩranĩro. Thengiũ mũno. Thank you, Church Children. Tukiharĩria nĩ ũndũ wa ngatho na taithi na pila na magongona mau tũrutaga, tũrie kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo, na ithuĩ tũkorwo tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10.
Thengiũ mũno kwaya na thengiũ nĩ ũndũ wa kũinĩra Ngai wega. Andũ arĩa mena ngatho tũheo rwĩmbo nĩ praise team na nĩgetha moke tũrie Rĩrĩnda Jane amahoere. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũnjĩkĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe. Ngatho amũkĩra ngatho. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũnjĩkĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe. Ngatho amũkĩra ngatho. Turia mbere yaku kigongona-inĩ gĩkĩ gĩaku maru Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ tũkĩrehe igongona ritũ rĩa ngatho Mwathani. Ngai nĩ tũroiga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte maũndũ-inĩ maingĩ Mwathani. Amwe aitũ Ngai mararĩ arwaru na Mwathani ũramahonia na nĩkĩo moka kuga nĩ wega Ngai. Amwe nĩ mararĩ hatĩka-inĩ cia mũtũrĩre wiki ĩyo yothe Ngai no ũramahatũra Mwathani. Na nĩkĩo maturia maru mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai na nĩgetha macokie ngatho Mwathani. Amwe Ngai nĩ mbara nyingĩ ũmahotanĩire matangĩhota kumbũra na tũnua twao Mwathani. No tũrĩ hamwe na igongona rĩrĩ Ngai twaruta rĩa gũcokia ngatho Mwathani. Nĩ tũrakũhoya rĩretĩkĩrĩka kũrĩ we Mwathani. Igongona rĩrĩ rĩa ngatho nĩ rĩkenagia ngoro yaku mũno Mwathani. Ngai ĩtĩkĩre igongona rĩrĩ twaruta rĩu Mwathani. Na nĩ ũndũ warĩo Ngai twakũhoya Mwathani tũkiumagara rĩngĩ. Ngai ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Reke ũtũtũngie mũnyaka waku Ithe witũ tũkiumagara rĩngĩ Mwathani. Tũgĩthiĩ kũruta mawĩra maitũ marĩa tũrutaga na moko maitũ ana arĩa marutaga mawĩra ma obici-inĩ mao Ngai. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũikũrũkĩrie mbura yaku ya irathimo rĩngĩ Mwathani. Igongona rĩrĩ Mwathani nĩ twahoya rĩgĩe na mũtararĩko mwega Ngai. Nĩ tondũ we wake na Mwathani nĩ ũgũturĩria mbura ya irathimo. Gĩtĩkĩre rĩu Mwathani ithuothe twaruta igongona rĩrĩ Ngai. Ona arĩa makũrutĩra na ngoro ciao maikarĩte thĩ Ithe witũ wa igũrũ. Ngai ithuothe nĩ twaiga nĩ wega. Na nĩ twagĩkũhoya Mwathani wĩtĩkĩre rĩu gũtwarana na ithuĩ na twĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku rĩngĩ Mwathani. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Thengiũ mũno Ngai amũrathime. Ngai mũrathimi Gĩcunjĩ gĩa 10 na Pillars. wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Watu wakũrathima ũkĩharũrũkia
Tuhoe tugugutea muno Ngai nĩ tondũ irĩ hingagia, tugugutea nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe umaga kanua gaku ũtheri, tugugutea nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩeke ĩrĩa ũtũhete ya gũgũtĩa na makĩria ya gũgũtungata na indo iria ũtũhete Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũgũtungata na pillars, itugĩ iria twaiga thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, tũhotaga gwaka mĩthingi mĩrũmu ĩkoniĩ mĩtũrĩre itũ na gũthegea gwitũ na gũtherema. Tũgũgũtea nĩ ũndũ wa mweke wa kũrĩha icunjĩ citũ cia 10 iria twathĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku, ibuku rĩa Malakai mũrango wa 3, na ũgatũhe mweke wa goro mũno wa gũkũgeria, na ũgatwĩra twĩke guo tuone ũgĩtũhingũrĩra ndirica cia irathimo. Ndungata ciaku tũtongoretio nĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩ tũgũgũthaitha wĩtĩkĩre andũ aya kũmeyonera na kũmarathima, wĩtĩkĩre kũmaramĩria mĩhaka yao Ngai, wĩtĩkĩre Mwathani kũmahotanĩra mbara iria mangĩkorwo makĩrũa on merit ya indo ici maruta na igongona rĩrĩ makũrutĩra Ngai. Wĩtĩkĩre rĩrehe mũtararĩko mwega na kũrĩ we, nĩgetha ngumo na ũgoci gũcokerere na ũmerigĩrie na kĩrathimo gĩaku. Ngũrani ĩrĩa wĩranĩire kũheana gatagatĩ ka andũ arĩa magũtungataga na arĩa matagũtungataga, wĩtĩkĩre kũheana kũrĩ andũ aya, ũtũre wĩ Ngai wao, na wĩtĩkĩre Mwathani kũmatũngia mũnyaka waku wa Jerusalem. Indo ici marehe ũciĩtĩkĩre, nĩgetha irehe Mwathani ũtheremu thĩinĩ wa ũthamaki waku. Tũthiĩ na mbere na kuona ũkĩonania thĩinĩ wa kanitha ũyũ, no tũgũthiĩ na mbere na gũtĩa rĩtwa rĩaku. We render this prayer to you in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless you. Hena andũ mokĩte kanitha ũyũ witũ na kũrĩa mathomaga no kanitha wa ACK kana kanitha wa Catholic, na nĩ mathiaga metha-inĩ ya Mwathani, na nĩ ngũmoria moke nĩgetha tũmacokie metha-inĩ. Mr. and Mrs. Lawrence angĩkorwo ndikũriganĩrwo, hena Skora, yes Skora, na hangĩkorwo wĩ hau no ndiganĩrwo, tondũ nani no ndiganagĩrwo, na nĩ ũranjĩrĩte nĩ ũrenda gũcoka gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani, nĩ ũhingĩtie magongona mothe, nawe no ngũrie wĩturanĩre hamwe na andũ aya. Nĩ ũhingĩtie magongona mothe, kaigĩrĩrwo moko, wĩkĩte ũhiki ongo wĩ mũthuri, maũndũ macio mothe, na nĩ wĩtuĩrĩtie na ũgecokera. Come forward as we admit you back to the Lord's table, na nĩ tũgũthiĩ wega, tũriai maru nĩgetha tũhoe. Wega wakwa ndũigaine, gũtũma ngahonoka, kwĩhoka thakameo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa, thirĩ wa mĩga mũtharaba-inĩ. Wega wa andũ aya Mwathani ndũigaine, ona niĩ na andũ aya othe Mwathani twĩ kanitha ĩno, wega witũ Mwathani ndũigane gũtũma tũkahonoka, no Mwathani tũkwĩhoka mũtharaba waku harĩa Mwathani warĩhire thirĩ wa mehia. Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku nĩ ciathire kĩgongona-inĩ na magĩbatithio na makĩigĩrĩrwo moko, na arũme arĩa mahikanĩtie Mwathani magĩthiĩ magĩthondeka hiko ciao kana magĩka ũhiki, na rĩu Mwathani nĩ andũ aya nĩ metuĩrĩtie na magecokera, na makaigua nĩ mekwenda gũka metha-inĩ yaku. Mwathani ndamahoera wega waku na hinya waku Ngai, nĩgetha aya Mwathani Ngai makũrũmĩrĩre na mateithagie kugaga ĩ kũrĩ maũndũ marĩa mega na kugaga aca kũrĩ maũndũ marĩa matarĩ mega.
aya Ngai matũre marĩ aku na matũre marĩ ndungata ciaku njĩhokeku, nawe Mwathani ũmateithagie na ũkamarathima. Nĩ twamahoera kĩrathimo magĩthiĩ na mbere na gũtuĩka amũkĩri a indo ciaku theru, wega waku na ũtugi waku ũmarũmagĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu niĩ Chris Mungai, handũ-inĩ ha mũbishofu wa diocese ĩno itũ na noyo yanyu, Right Reverend Canon Charles Muturi, inyuĩ inyuothe nĩ ndamũcokia metha-inĩ ya Mwathani na ndamũcokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Thengio nĩ hauma wa kwamũkĩrwo haha kana inyuothe nĩ gĩathĩ? Korwo nĩ gĩathĩ kĩrũgamei na mũcoke hĩndĩ ya gĩathĩ gĩakinya. Ngo karibu sana katika meza ya Bwana. Thengio. Hena mũgeni, hena mũndũ tarĩ wamũkĩrwo kanitha ũyũ, okaga agathoma na ndarĩ amũkĩrwo, na nĩ athomangĩte we, kanitha ũyũ nĩ ũmũkenagia na nĩ arathimagwo, no ndũrĩ wamũkĩrwo, ndũrĩ wamũkĩrwo. Angĩkorwo ũka ndiroria kũhonoka, no mũkĩrege kũhonoka kwamũkĩrwo nĩ mũkũrega? Ndĩraria ũhoro wa kwamũkĩrwo. Ndũrĩ wamũkĩrwo. Na ndĩracokire kũmenya athuri a kanitha, ona ngurubu-inĩ ya kanitha WhatsApp group he andũ aingĩ mũno matarĩ ho, koguo twanĩrĩra maũndũ hau andũ acio matimenyaga. Karibuni sana sana sana. Umĩte itũra rĩrĩkũ madam? Ũraikara kũ? Kamĩtĩ kona kũu ithĩti mbere ya Mary na andũ aku mũkĩone mũirĩtu ũyũ thutha wa gĩthomo, nĩgetha mũkĩmwĩre ũrĩa angĩenda gũtarĩria. Mũgumo ha? Hawa Joani nĩ kũu to mbere ya, koguo Mary nĩ waciarĩrwo andũ aigana? Kĩmenye no ndĩrongerera ona mwena ũrĩa ũngĩ andũ mongerereka, wameyongerere wega waku na ndathimi ciako onao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ Chris Mungai, handũ-inĩ ha mũbishofu wa diocese ĩno Right Reverend Canon Charles Muturi, nĩndakwamũkĩra kanitha-inĩ ũyũ na matũũra-inĩ maitũ na ikundi-inĩ citũ na mũno mbere ya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ Chris Mungai, handũ-inĩ ha mũbishofu wa diocese ĩno Right Reverend Canon Charles Muturi, ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ na thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Berea, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Gĩũke Mary handũ-inĩ ha kanitha na ihenya ũkĩre andũ aya karibu. Wangũgĩ atũrutire ũhoro manene itakariganĩrwo, rĩrĩa twamamũkĩrire na mũthee matiahĩmbĩririo, koguo nĩ wega mũndũ amũkĩrwo ageka atĩa? Kahĩmbĩrio. Maureen, uko karibu sana. Ambia hawa, these are your sisters. Mwena Anita Njuguna, these are your sisters. Kai mũmageithie mũmere karibu nĩgetha matikanoke ta Wangũgĩ mauge wĩgĩkeno mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, wĩgĩkeno mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Notices? Ikaraithi. Hey, pole. Thank you. Kai tuma appreciate. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amarĩtwa njĩtagwo Peter wa Ngai na Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ici nĩcio notices. Ngwambĩrĩria na ũrĩa mwatungatire Ngai na indo cianyu mũthenya wa kiumia kĩa mweri 26 wa Januari. Mũhothi wa kwĩyendera Gĩthũngũ ciarĩ 12,000 na 145. Kikuyu service ciarĩ 25,000 735. Pay bill ciarĩ 7,800
matandatu ma 83. Thanksgiving go ciarĩ 5,360. Kikuyu service ciarĩ 13,410. Pay bill ciatonyire 12,700. Tithe gĩthomo gĩa Gĩthũngũ ciarĩ 3,000. Kikuyu service ciarĩ 5,850. Pay bill yarĩ 9,400. Pira Kikuyu service ciarĩ 2,000. Pay bill ciarĩ 500. Theatre seats pay bill ciatonyire 30,000. Mbeca ciothe ciatukanĩrwo total nĩ 1,132,728. Ladies Fellowship nĩ tũkoragwo na mahoya ma atumia every Wednesday gũkũ kanitha-inĩ, na makoragwo kĩroko gĩa thinasara nginya thinasara na nuthu nginya 1:30. Na nĩtũkoragwo na senior citizen o Wednesday ĩyo, na mũthenya ũcio wa Wednesday ĩno yũkĩte nĩtukatukania fellowship ici hamwe, ladies fellowship na senior citizen, na tukatwara mahoya kwa Madam Lucy Kimani Migunda nĩguo tũgathiĩ ku fellowship tukĩmuonaga. Na Lucy Migunda wake ni harĩa Riverside, kuma Rami ũtonye on your right, mũciĩ wa mbere wa kerĩ hau. Kũu nĩguo tũgacemania mũthenya wa Wednesday, na service na fellowship ĩkanjia 4 cia kĩroko nginya 5. Tithing Sunday ĩkoragwo wiki ya kerĩ every month, nayo Heart of Mercy nĩ wiki ya gatatũ every month. Pira Sunday ĩkoragwo ĩ 4th Sunday ya every month. Na tikuga indo ici no tũrutire ũguo twamwĩra, no mũbango wĩho ũguo. Rĩrĩa wona indo ici tithe, Heart of Mercy, Pira, tũkũmũ request no mũrĩhe anytime, to nginya wetere mũthenya ũcio, tondũ tuna pay bill harĩa 4060. Gwĩciria Trevor ya co-project nyamũ ĩyo, anytime no mũrĩhe mbeca icio. Ũmũthĩ athuri othe arĩa matungataga kanitha ũyũ tamu ĩrarĩ ho, na arĩa othe marathurirwo nĩ mũkũrio na gĩtĩo. Immediately after the service tũcemanie haha boardroom, immediately after the service, tũtikũmũiga. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Esther Ngure. Esther Ngure nĩ mũciari na nĩ nyina wa Mary Ngure ũrĩa ũĩkaine Mesh. Esther athoma kathina wa Cathedral, na after the service na maũndũ marĩa me mbere itũ, ithuothe kanitha nĩ tũgũthiĩ kũu nĩguo tũnyitanĩre na family, nĩguo tũhote kũhoya twĩ hamwe gwake mũciĩ. Nĩ gũkũ mũgumo, watonya njĩra ĩ harĩa ya mbere igwetwo Labour Stage, ũthiĩ piũ ariganĩtie na nyina wa John na ithe wa John na wa Sege hau ũguo gatagatĩ-inĩ. Memorial service nĩ ũkũgĩa na memorial service rũciũ thĩinĩ wa kanitha wa Cathedral rũciũ mũthenya wa Monday kuma thaa 10. Kuo nĩ mũkũhoywo mũno arĩa makoneka tũgathiĩ kuo. Mũthenya wa mathiko nĩ Tuesday, na gathikwo gwake mũciĩ Karatina Nyeri, na twagĩthiĩ service ũmũthĩ nĩ tũkũheo more updates. Irathi cia confirmation
andũ marorio meyandĩkithie na kĩrathi kĩu gĩganjia mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte. Angĩkorwo ndũigĩirwo moko wone evangelist nĩguo ahote kuoya details ciaku na mwanjie service training hiyo ya confirmation coming Sunday. Tukiambia wiki ĩno ndamwerithiria kiumia kĩega kene irathimo cia Mwathani Jesu. Thank you so much Peter. Nawe Ngai agũtware na kĩrathimo kĩu. Hamwe na ithuĩ mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ. Rĩu ndĩmwĩra ndĩ mũthomu na mũthĩ nĩmũkuona ndarehe mũndũ mũthomu kũngĩra. Tondũ this young man, he is a doctor in philosophy and a lawyer. So many things. Na koguo Ngai aramũhe mweke wa gũka ndagĩtarĩ nĩgetha akorwo hamwe na ithuĩ. Tũgũkena mũno Dr. Ngigĩ nĩ ũndũ wa gũka na no gũtũrehera kiugo kĩa Ngai. Na mũno tũkwaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro na Ngai, kũgĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai. Having a covenant with God. Tondũ mweri 16 nĩ mũyo mwaka ũkĩambĩrĩria nĩ tũhoyagĩra mawĩra ma moko maitũ, tũkahoera indo iria tũrutaga wĩra nacio. No rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere, mũthenya ũcio tũrĩwĩtaga nĩ mũthenya wa kũgĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai. Tondũ kiugo kiugaga Ngai mwarĩkanĩra nake ndathũkagia kĩrĩkanĩro. Amen. So we will be discussing that. Nĩ gũtũtongoria na tũrehere kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ ngũrĩa ithuothe tũrũgame nĩgetha tũheo rwĩmbo na tũine wega mũno, tũharĩrie ngoro citũ na meciria maitũ na nĩgetha twĩte ndagĩtarĩ atũrehere kiugo kĩa Ngai. Tusimame tafadhali. Wamũkĩre ngatho ciumĩte ũrikĩru-inĩ wa ngoro citũ Ngai ũndũ wa thayũ ũcio tũheaga na ũrĩa makĩria tũheaga kũgerera kiugo gĩaku kĩ muoyo. Nakĩo twagũthaitha rĩu wĩtĩkĩre kĩgĩa na handũ harũmu ngoro-inĩ citũ nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩtũre onanagia ũrutani waku na ithuĩ tũtũre tũrĩ aku kũna. Wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta coro nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku na njĩra ĩgwete o ta ũrĩa ũnjathĩte njĩke. Na twatiriha tũkuonete o ta ũrĩa ũtwĩrĩire. Wĩtĩkĩre gwĩkĩra mũrigo wa gũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa ngoro citũ. Ihoya rĩrĩ nĩ twarĩtega kũrĩ we rĩrĩa ngatho na wĩtĩkio
with all that we are. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku we Ngai Ithe, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twĩtĩkĩre gũikarĩra itĩ. Ngai nĩ mwega, na hĩndĩ ciothe. Saitani nĩ mũũru. Oh yes, na hĩndĩ ciothe. Iwe na niĩ. Tũrĩ amatirifu, rĩmwe tũrĩega, rĩmwe twĩna ma-stress, rĩngĩ twĩna makoro, no nĩtũkĩagĩrĩirwo kwagĩra ta Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda kũmũtĩa inyuothe na ngathĩ iria mũtungataga Ngai nacio na positions iria Ngai amũhete thĩinĩ wa ũtũũro. Mũigue nĩ ngũnyiha mũno ngĩmwarĩria kiugo kĩa Ngai. Ti niĩ mũhĩgĩrĩru mũno kũmũkĩra inyuothe, nĩ tha cia Ngai igũtũma njĩke ũguo. Ũguo wĩtĩkĩre ũhũgũkĩra ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre you are distinguished. Katiba ya Kenya chapter 4 yaragia ũhoro wa Bill of Rights. Na thĩinĩ wa Bill of Rights, article 28 of the same chapter, and prior to that article 27 yaragia ũhoro wa freedom from non-discrimination. Thĩinĩ wa watho wa Kenya gũtirĩ mũndũ na kamũndũ, o mũndũ ndagĩrĩire kũdiscriminatwo. Everybody should be treated well. Article 28 ĩgakĩaria ũhoro wa human dignity, atĩ ithuothe tũrĩ andũ a bata. Koguo rĩu ũkĩtĩkĩra ũhũgũkĩra ũcio ũngĩ na njĩra nene na ĩgwete, ũmwĩre mũndũ wa Ngai ndĩ wa bata. Hallelujah. Nĩngwenda gũtĩa Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ wa kerĩ wa mweri wa kerĩ, mwaka wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mwaka wa 2025, kinyagia hau tũkinyĩte kuoete guoko kwa Ngai. He is Ebenezer. Nĩngwenda gũtĩa my senior partner thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa Ngai, my good friend the Reverend Chris, vika wa kanitha ũyũ. Wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho nĩ ũndũ wa kũhe pulpit ĩno, wĩhokeirwo nĩ mũthikavu nĩgetha njũkenjerie kiugo kĩa Ngai. No ngwenda gũtĩa leader witũ na njĩra igwete, Madam Jane, who is also my good friend, na nyende gũtĩa evangelist witũ, who is also my good friend, na inyuothe mũmenyere kumanagia na ũmũthĩ tũtongoretio nĩ mũtongoria wĩ harĩa ũtũthomeire ithomo wega, nĩ mwatuĩka arata a ndagĩtarĩ. Bwana Yesu asifiwe. I thought I was the youngest doctor in this nation, but I got surprised. The youngest doctor is a lady who is 28, so I am not having that beauty, but I am the second youngest by the grace of God at 30. So we want to thank God for his doings. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ mũtugi. Nĩ njaragia ũhoro wa Ngai tondũ wa kũmũtaũkwo na kũrĩa andutĩte na harĩa nginyĩtie, na hamwe na mũrata wakwa Pastor Sir James Ndoiga, kuma harĩa nyumĩte ngona kĩ Ngai mũtheri, na hau tũrĩ tũkona Ngai mũtheri, na kũrĩa tũrathiĩ rĩ no Ngai mũtheri. Koguo rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. A brief introduction of myself. It is now 12:34. In the next 1.5 minutes I will introduce myself, and in the next around 25 minutes I articulate myself with regards to the word of God. Rĩtwa rĩakwa nĩ Dionysius Ngigĩ, gwitũ nĩ wa Ngigĩ. Baba etagwo mũtungatĩri Paul Ngigĩ, nĩwe vika wa kanitha wĩtagwo ACK St. Peter's Kĩogora. Kĩogora is within the Mbegũ Archdeaconry and Karori Deanery. Nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, thome philosophy bũrũri wa USA, nĩkuo ndĩroraga ngoka ũguo nginya Ngai arandeithia gũthoma na ndĩrarĩkia. Nĩnjĩkĩte degree ya watho ĩrĩa ndekĩire gũkũ cukuru wĩ Nairobi Parklands, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ tũrĩ kĩama kĩa mawakiri kĩrĩa tũtungataga Ngai nakĩo thĩinĩ wa diocese ĩno gĩtagwo Alamkes, na koguo mũkristiano wothe witũ angĩgĩa cira, mũthikavu nĩ atũhete kĩhoto gĩa kũrũgamĩrĩra mũndũ ũcio, na makĩria mũndũ ũrĩa ũtangĩhota kwĩrĩhĩra mbeca cia wakiri kana cia igoti, kanitha ũyũ nĩ mũige wega. Bwana Yesu asifiwe. Gaka ti ga kwĩhĩrwo, gaka nĩ kaige wega, tondũ wakora mũtungatĩri waku ũmwĩre ibataro rĩaku, no irũa egũtwandĩkĩra, na atwandĩkĩra irũa rĩu, mũthikavu akarũgamĩrĩra mũndũ ũcio
akamuhe kindu gitagwo pro bono. Mutikihurire munene wakwa ruhiru wega. Nĩ tũrĩ law firm ĩrĩa ĩ Ruiru, koguo mũndũ ũngĩbatara services rĩu cia wakiri kĩũmbe, niĩ na munene wakwa nĩ tũrĩ wabici Ruiru, koguo nĩkuo tũrutaga wĩra. Nĩ ndutaga wĩra wabici-inĩ ya Mũthikavu na kahe mweke gũtuĩka chaplain wa mbere wa thukuru ũgwĩtwo Kangemi High, Kangemi Westlands sub county, na kũu nĩkuo tũratungata Jehova na tũgateya rĩtwa rĩake. Ha mwĩrĩ ndĩ mũthuri. Tonoega gũgĩtheria ũguo, nĩ hikĩtie mũhiki wĩho we, ona ndimenyaga ũrĩa gwathire, ũcio mũhiki nĩ mwagĩru mũno, ndimenyaga, no kĩũndũ kĩa Ngai, etagwo Joyce, na Ngai nĩ atũhete ciana 4, ciana cia anake, ũrĩa mũkũrũ na mĩaka 7, rĩu nĩ kĩĩruru amwe maroiga Ngai atĩa. Maũndũ maya mendaga magatwarana, tondũ ũngĩzumba mwena ũmwe nĩ gĩgũte, na hatirĩ bata wa gĩte. Rĩu nĩgetha ngakĩona andũ arĩa ndĩrathũkũmĩra. Ũrĩa mũnini na mĩaka 2, nginyagia hau tũkinyĩte rĩ, nĩ guoko kwa Mwathani. Wĩra no ũrathi na mbere, o tweteire watheru arie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mũhonoku Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ, Kristo nĩ ahonokirie, na nĩ ndĩaga Ngai nĩ kũhe rĩtana nĩgetha ndĩmũtungate. Nĩ tũrĩ na theme, na mũnjĩtĩkĩrie ndigathome mũno thĩinĩ wa theme ya mweri ũyũ, Ruth chapter 1. Mũnjĩtĩkĩrie ndĩrĩhutia hanini ũhoro wa Ruth, na ũhoro wa theme ya mwaka ya move on no ngũmĩhutia hanini. No mũreke twarie ũhoro wa covenant, kĩrĩkanĩro, na ndĩmũrehere ngeithi cia mũtungatĩri Peter wa cũcũ ndĩ haha through his courtesy and through his friendship with your vicar, the Reverend Chris. Koguo nĩmwamũkĩra ngeithi cia Reverend Peter? Thank you. Nĩmũkwenda ndware ngeithi cianyu? I will do just that. Thaburi ya 105 mũhari wa 8 roiga atĩrĩrĩ: nĩ aririkanaga kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene, nĩkĩo kiugo kĩrĩa aathanire nĩ ũndũ wa njiarwa ngiri, kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Ibrahimu, na noguo mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtire harĩ Isaka. Let me run away from that a bit and come to the fact to do with covenant. Kĩrĩkanĩro kĩ maita merĩ, nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro horizontal, nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro vertical, nĩ kũrĩ kĩu mũngĩrĩkanĩra na Ngai, toguo Ibrahimu erĩkanĩire na Ngai, na nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa mũndũ marĩkanagĩra na ũngĩ, o ta ũrĩa amwe marĩkanĩire na angĩ maikaranagie na mendane na magĩe twana na mathegee, na o ta ũrĩa kũgĩaga irĩkanithania marutithanie wĩra, na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ andũ erĩ matingĩhota gũthiĩ rũgendo matarĩ kĩ? Karĩko. Wĩra ũcio ũngĩ karĩko nĩko tũraria ũhoro wako. Mũnjĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ, lineage oro yothe nĩ ĩkuaga kĩrumi kana ĩgakua kĩrathimo. Na wanarora ũkona thĩinĩ wa mĩciĩ ĩmwe, cũcũ wao arĩ mũrogi, cũcũ wao agĩtuĩka mwendia wa njohi, nake guka wa ũyũ rĩu wĩho akĩhũra ũmaraya akĩũragwo ekwene, nake ũyũ rĩu tũraria ũhoro wake etagwo mũrĩu wa njohi, ti tondũ nĩrĩo abatithirio, no nĩ tondũ anyuaga ageka. Mwana na mĩciĩ ĩngĩ, guka wa mũndũ nĩo mambĩrĩirie kanitha, angĩ arĩa mokire thutha wao magĩtuĩka athuri a kanitha, na arĩa mokire thutha wa acio magatungata Ngai, because the channels of curses and blessings do not operate through the vague space cigeragĩra kũrĩ njiarwa, rũciaro rũmwe rũgakinyĩria rũrĩa rũngĩ. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa marĩ nĩ atĩ maruo na mĩnyamaro na mathĩna na nditiko na mathĩna marĩa mothe ũngĩciria ũhoro wamo, including the spirits of rejection, the spirits of Jezebelic spirits, the spirits ciothe itũmaga namwe magĩe na delay na stagnation, and the spirits that are aligned with the kingdom of hell. Maroho macio moima kũrĩ rũciaro rũmwe nginya rũrĩa rũngĩ matiũkaga oro ũguo. They are manifestations ya covenant kana ngirimiti
ciaiguithanĩirio nĩ mũndũ na Ngai, kana mũndũ na Shaitani, kana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. There are two domains in this world. The first domain is God, and the second one is the devil. So any covenant will either fall thĩinĩ wa kategori ya kĩgongona kana altar cia ũngai kana altar cia ũndaimono. Nĩngwenda mũtaũkwo atĩrĩrĩ, John 10:10 yugaga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo mũici okire kana okaga kũiya na kũũraga na kũnũha, no Kristo okire nĩgetha tũgĩe muoyo na tũũgĩe kũna. This is an elaborate way ya Ngai kuonania mothamaki merĩ thĩinĩ wa mũhari ũmwe, na mission ya o ũthamaki ĩkeyonania o wega, na nĩgetha andũ a Ngai mataũkwo atĩ ona ũngĩkorwo wĩtĩkĩtie Ngai mũno ti kuga Shaitani ndarĩ kuo. Hello? Ũngĩkorwo wĩ wa Shaitani ti kuga Ngai ndarĩ kuo. These two kingdoms operate and they are everywhere so long as we remain here until Christ comes back. Magongona maya rĩ marĩizirwo nĩ andũ magĩire na ngirimiti ici tũraria ũhoro wacio kũgerera njĩra igĩrĩ. Njĩra ya mbere ĩtagwo the direct way of making a covenant. Thĩinĩ wa watho ngirimiti kana contracts nĩ kũrĩ njĩra igĩrĩ, the direct and the implied way. Tũngĩiguithanĩria nawe ngũrutagĩre wĩra na tũtiandĩkanĩire. In fact, the best instance is today. I am preaching on the pulpit that is not entrusted to me but to the vicar, but in an implied way. Na njĩra ona ngo tũtiandĩkanĩire nĩ tũgĩire na ngirimiti nĩ ũgũka ũhunjie mũthenya wa ũmũthĩ. Are we making sense? Koguo ti covenant ciothe ireizagwo through the direct, even through the implied nĩ ireizagwo, no covenant iria ikoragwo na mĩthingi mĩrũmu nĩ iria direct. Ta ũrĩa kanitha ũkĩhe wĩra wa gũtungata twandĩkanĩire nĩgetha ndikanagie kanitha no ũgie mũndũ ndiũĩ, no mũno nĩgetha niĩ ndikanagie kanitha. So we have those two ways of making covenants. Rĩrĩa mũndũ ataũkwo ũguo na mũkona andũ amwe maumĩtwo thutha nĩ mathĩna maingĩ mũno, ti tondũ nĩ andũ kubafu, aca. Ũkona mũndũ agĩthiĩ kwa mũrogi, ti tondũ nĩ mũndũ kubafu, aca. No nĩ tondũ mathĩna maya nĩ mamũtindĩkire mũno, na mũndũ ũyũ kĩrĩa arenda o kĩndũ gĩtagwo solution. Na koguo harĩa hothe angĩrĩrwo no yoneke akaguthũka ho tene mũno. Na nĩkĩo pastor arĩa bonoko marĩaga na makanyua nĩ ũndũ wa andũ acio mena mathĩna. Tondũ mokaga handũ ta haha akamũrora ũguo ukaigua naona ninaonyeshwa pale kuna dada, huyo dada amesumbuliwa na mother in law. Ũhoro ũrĩa wĩ wa mother in law arĩega rĩ nĩ wa nini gũkĩra arĩa koguo nĩ common sense. Ninaona kuna mtu amesumbuliwa na sukari kwa miaka 16. Ukauga Ngai nĩ niĩ, ũcio nĩ niĩ atũmĩirwo. Gũtirĩ nĩ gũkunĩkwo, tondũ nĩ areka ithabu akamenya ma covenant marĩa manaigwo nĩ maingĩ na nĩ ma mĩthemba mĩega na mĩthemba mĩũru. Koguo mĩkora ĩno ĩtheremaga tondũ ithuĩ ega mũno tũti-exercisaga kĩndũ gĩtagwo due diligence. Ĩtĩkĩra kuga due diligence. Ũgĩthiĩ kũgũra ngari kana property o yothe, you're advised every time to have a lawyer. Nĩkĩ? Nĩgetha wakiri arĩ aca. No nĩgetha process iria ciothe ciho akũrorere nĩgetha exercise due diligence, ndũkanagũre rĩrĩ woka kũigĩrĩra indo ciaku material nĩ waita cia gwaka, ũgacemania na ũngĩ ena rori nake nĩ material kagũita na inyuĩ rĩmwe na taito ihanaine. Angĩkorwo wanagũra mũgũnda area cia Kavati na Keno na Thika, then you know what I'm talking about. Due diligence in the spiritual world. A human being is made up of an equation in psychology tuetaga E plus S plus M is equals to P. E is the emotional self, S is the spiritual self, M is the mental self. These three add up to the physical self. So for the physical self to thrive, then the three no nginyagia itwarane
na mwerekera uria ugutuma mundu akinyanire. Endwa kwa thini wa Ngai, in the interest of time mujetikirie njuge atiriri, haha hako exercise due diligence ri ni harabatara undu umwe. Ukinya handu uge enough is enough. Ciaigana ni ciaigana. Gwitu njohi ni anyuo muno. Ni ndire ndanyua njohi na ndire bara na aria manyuaga tondu na ndiu horo wayo. No ni njui kuri andu manyuaga sili, miturire yao igathuka tondu ni mohirwo kombo-ini ucio. Ni njui kuri andu mageragira maiundu maritu muno matataukagwo, no ti ati nio oru, ni haria twari horo waho kihumo. Therefore, we all need to get to a point where we understand that enough is enough. Kwaga gukorwo kwi mucie muonaga airetu mahika magya ciana ciothe igakua, kana makahika kundu mundu athiaga kana ka mbere akora akarerera miaka ta iri kwao, akahenererio no mundu uria agacoka. Mukarigagwo mundu kateciragia na niguo muthakari katacoraga akaguthoga keri. Nwe matindikagiririo twana tangari nguru kirima-ini no ngia kangi agaturohetwo handu hariku ti kwenda. But we need to say enough is enough. What is the solution? Covenant is the solution. Kuiga kirikaniro na Ngai ati nie mwathani ni twaiguithaniria kuma umuthi direction iri uturo witu kuoya nino na tie no. Magogona maria manarutwo magutuma tuture o. We are tired of that game. Enough is enough. Na nikio thiini wa Thaburi ino ya 105 iraturirikania Ngai ni aririkanaga kirikaniro giake na andu ake. Ngai maraniire na Ibrahimu na kuri maundu maria amwiriire, no ndu uri umwe amwiriire ni ati ni agatuika ithe wa ruriri. No uyu urero ni agatuika ithe wa ruriri ri ndari kindu ari gia kuonania ruriri. Tareke ngwire murata wa Mwathani, Ngai agiuka guthondeka kirikaniro nawe ndarabatara situations ciaku ikoro ihana uguo Ngai arenda kuhane. Kurabatara kiugo kimwe kia Ngai. Amen. We just need one word from God. Na ke Ibrahimu understand assignment. Na nikio mundu uyu eterera mwana ginyagia na miaka 99 na mwana uyu aikara miaka kindu 12. Ngai agicoka akimwira ni ukundutira mwana ucio igongona. Abraham did not argue. Korwo ni ithue tugiambirie turugano twa marimu, Ngai ngweteire miaka 100 uhe mwana niwe wakiiyira, ona riu hau tukinyite ndona ni turakuana wana tondu tutire turakinya handu heho hagutaukwo uhoro wigie covenant citu na Ngai. Ukijitikiria njuge atiriri andũ akwa thiini wa Mwathani, this is the secret. If you read Exodus chapter 14 verse 15 ira turathoma thama iratwira atiriri undu mwega muno. Nake mundu gwitwo Musa akiririra Ngai, Ngai akimuria atiriri niki kirakuriria? Ni turirite kuigana. We have cried long enough. Our tears will no longer work. We need to move on. Ndugitikira hugo kire cio ngimwira, you need to move on. Moving on is very important with regards to covenant. Tondu thiini wa thamaki uyu, and I want to be very categorical, maundu matiikaga, things are made to happen. There's a reason as to why one marriage is working and the other one is not. There must be something deliberate. Ekagwo kumwe itekagwo kuria kungi. Things are made to happen. Na thiini wa maundu maya mothe turari uhoro wa mori ni tukari uhoro wa maundu mana nigetha tukinyie gaturumo muthenya wa muthi, and then Ngai uria gututeithia no tuguthi tuthiete na mbere. Wa mbere ri ni kindu na githungu gitagwo certainty. Na tondindaga na ruto mwitikire ndimugie hanini. Ndui mucera na mumo ni mwitikiri. Uhugukiro cio ngimwire uhoro wa certainty. Mwire you need to be certain. Wendaga atia mundu wa Ngai? Wendaga atia?
muciĩ ũcio ũhikĩte mĩaka 30 na no ugaga ndũkenjerwo mbuĩ kuo, ndũgĩkũragia muciĩ ũcio, ndũkĩũraga gũkĩhikia ũngĩ ũrĩa ũgĩtheremia muciĩ ũcio, wendaga atĩa? What do you want? Nĩ wathira thukuru ũgĩtwarwo nĩgetha ũthome, no ũkĩona wena gĩthomo mũtiratwarana, which is okay. Na nĩkĩo CBC ĩroka, ndũkĩigaga biacara, ndũgĩgeragia ona gũgĩthiĩ ngumbaru, ũikaraga ũguo no twetereire mwathani acoke. Na ndũngĩ andũ mainaga tĩ ndakira ũguo ndirĩ na uge. Haha nĩ ũrabatara nĩ kũmenya ũrĩa ũkuga na ũrĩa ũgwĩka. You need to know what you want. Hallelujah. Mũirĩtu ũrĩa ndahikirie rĩ, ndakiumĩte ta gwitũ, umĩte kũndũ kũhoreru piũ, na mũirĩtu ũcio nĩendagwo nĩ andũ we meho, ona niĩ ndona arĩa twĩkinyanga nyironi nao ngamba kũhana ta ngũingĩria heho, tondũ ndarĩ mũhunjia kanitha wa Kanunga St. Mark's, na ngĩkiuma pastoro rũkũngũ rũima magũrũ-inĩ rũkinyĩte maru-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa thiũrũrũkĩte itũra rĩtagwo kĩa Ngiro, na no ndĩrĩthiĩ kuona mũhiki, tondũ no nginyagia mũhiki arĩingĩra box. Na hĩndĩ ĩno ndĩroka makompetita makwa wathi competitors mena gĩkari ta kĩrĩa kĩa bwana wanyu, gĩkari kĩirũ gĩtungu gĩtwaragwo nĩ andũ meho, agacoka ũkarora ũrĩa ũngĩ ũkona mũndũ ũcio nginya kĩũga nĩ hothe, ũgacoka ũkarora mũndũ ũcio werorithania nake ona ndarabatara gũkũgũtha no akũhuhire. No niĩ ngĩmenya haha mũroneneha, mũrogĩa indo, mũrohana atĩa, ũyũ arĩrigia gwakwa, ũyũ ndiratiga. Reke ngwĩre nĩ aingĩrire box na akĩrĩ gwakwa tondũ nĩ aingĩrire box na Ngai nĩ amũtũragia, na rĩu nani ngakĩmenya ũrĩa hendaga kĩoigua twana no tũingaingĩ we, mũndũ ũcio agĩikare o kũndũ kũu. You must be certain about what you want. Tiga kwĩira, gĩa na kĩgongona, kũgerera kũgĩa na ngirimiti na Ngai, mũgĩa na kĩrĩkanĩro, haha no nginyagia ndeithĩke. You have been in church as a Christian for over 10 years. Tiga o ũhonokio ũrĩa mũndũ aganaga wa mĩaka 30 rĩ, nĩkĩ kĩngĩoneka kumanagia na ũhonokio ũcio? Nĩkĩ kĩngĩoneka kumanagia na rĩtana rĩrĩa Ngai akũheire? Again, with regards to certainty, what is your time frame? Ihinda. Nĩgetha ũmenye ka wĩna delay kana nĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No nginyagia ũmenye ihinda na ũtaũkwo nĩ times and seasons. Hallelujah. Ndũngĩkĩambia biacara ĩgwe mĩaka 10 na Ngai nĩ arakwarĩria agakuonia wĩra waku ti ũyũ, nawe no gũtindĩkĩrĩria hau weteire ihinda rĩgakinya, nĩ rĩgakinya no ũkahara piũ na Ngai atigwe Ngai, tondũ ndwathikĩrĩirie nĩgetha ũmenye time frame so that you adjust things. Again, how do you go about it now that you're certain? Ũgwĩka atĩa? Na hau nĩho tũrĩ ũmũthĩ. Na wa mũthiarĩ, why do you want what you want? Kũrĩ andũ mahoyaga maheo indo ti nĩgetha matungate Ngai na metungate na mekenie, nĩgetha mapuruvĩre andũ arĩa angĩ a point. Please work on improving yourself, not proving yourself. Praise the name of the Lord. Na haha rĩ, tũcokie kĩũria gĩkĩ kĩa how. How do you be certain and raise a covenant with God? This is it. You access the altar of God. Harĩa gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkĩire, hau nĩho twahereirwo access to the altar. Ndĩmwĩrire dominions kana domains nĩ igĩrĩ. So take dominion in the altar of God. Na kĩgongona gĩtikaraga ũtheri, nĩ kĩrĩ custodian ũrĩa we mũthĩnjĩri Ngai. Hello? No tũtwaranĩte? Mũthĩnjĩri Ngai rĩ, rĩrĩa oya moko make ũguo, woka kĩgongona-inĩ kĩu akũrathima rĩ, ekaga ũguo deliberately, tondũ etĩtwo nĩ Ngai ohe na ohorithie, na koguo we werehe tondũ nĩ ũĩ ũrĩa ũrenda, ndũngiuma ho ũtahingĩirio. Because we have the altar and we have the custodian ũrĩa ũikaragĩria Kristo kĩgongona gĩkĩ.
Wakeri, after you have accessed the altar, because you are certain, he undu wi haha. Nituthomeirwo ithomo ria Ruth hau murango wa mbere. Na tuona andu eri agoro muno, mundu uretwo Opa na mundu uretwo Naomi na mundu wa gatatu uretwo Ruth. Opa ri titamenyaga uria arenda, tondu ni oi Moabu uria guikaire na ni ona mweke wa kumuruta acoke kure Israeli. No weri akinya handu riria merirwo makure ri agikura. Wokire kwaya tondu wendaga gutungata Ngai ukira he oi we no wanagirire mbathi cia Wangigi, mugambo ucio ti wa kuina ukiura. Ni wendaga mundu otoguo ndoiga nigetha muturanie, ugikora imundu iria cihana brother cia Daudi, ukiingiria njeve uturaga urio Mansulu, wewe murata wa Iroboto na Thuya na Thuraku na indo icio ciothe na Kunguni na Mende, ni kuingiria heho. Opa aingiririe heho tondu uyu riendaga. Naomi tondu ni athie kuria na aria ruo Moab, agicoka we hakiri ciake iramwira acoke wika, because she is confused, ndoi kiria arenda na nikio areraya thiei na akoiga ni mutikanjite Naomi, jetai Mara, tondu turu wake rora ahana ruo, ahana gute, ndahana kuongerera. But Ruth, in the spirit of certainty, established a covenant with God. Erire mundu gwitwo Naomi, ni tiga gutinda ukinjira ndigakurumirire tondu ni ndiroka na Ngai waku ri niwe gukorwo ari Ngai wakwa. Do you know it is out of that certainty yatumire Ruth Ngai uyu ehoka na niwe ithuĩ twĩhokete ri agimurehe guku kuria mathire field-ini ya mundu umwe etagwo Boaz, makiruta wira na maruta wira ri hau Ruthu no heyoneire muthuri na utonga munene. Hallelujah. No, she had come from the foreign land, she was an alien. No ni undu wa kumenya uria endaga, she made a covenant with God. Praise the name of the Lord. She was certain. Certainty ikuheaga maundu meri. Number 1, certainty turns tables around. Number 2, certainty opens doors that never existed. Never. Mirango etari ho toni uyu uri urenda, and you have a covenant with God. Wakeri, readiness to pay the cost. Wabere umori kwa andu a Ngai. Certainty. Mwekuo biyo. Wakeri, it is readiness to pay the cost. Unfortunately, turaga uturo wa andu mendete gwikirwo no matiendete kuruta, matiendete kuigithia. Na riria Ngai ari tuhe mweke ni turiuka kwari uhoro wa andu mithemba itatu. We have sowers, we have consumers, and we have the caretakers. Thiini wa uthamaki wa Ngai, kuri aria mahandaga, kuri aria maitagiriria mai, na kuri meho ite cia kiuri bakae ni ciagira ai kiu nikio ndiri ikaragira no kai hatiri ona kimwe gitanitio nawe no guikara uguo kiigwa musuri consumers. Na nio thiini wa mucii maheagwo wendo no tiga gukudrain, ndari kindu kiega ona kimwe angiheana kuri mucii ucio, no guturaga mbaga anugunikaga na arutaga mawira matakenagia Ngai kuria saruni-ini na kuria thoko-ini. Hallelujah. No tuthiete wega nitakuranyitana ndimuhengerekano huthu muno. Ni ndatwarirwo cukuru ni aciari akwa high school na makindora cukuru etagwo Njabini Boys. Ni mwega cukuru ucio tondu wakiri extra county, almost being of course not an extra county, extra provincial then, na yari hakuhi gwituika national. Cukuru ucio wari mwega piu kuri aciari akwa no ngario magithomaga nie ndamithuire ngarikia na koguo ni ndatuire itua ni ndikanyita ibuku thome. And true to it, from form 1 to form 4 ndire muthenya umwe ndaumire uguo nyitite ibuku, no ni ndirikana ni ndathire library maita meri na ndathiete kuiya ngatheti tutiniririe mbica cia hiki twekiraga mabuku-ini nigetha ugika farewell andu makwandikire tundu uria ndagikaga mwega muno na wagoro ndiatiraga mitha
to cukuru itu ari wa Movea na cukuru itu ari mwena worio kanitha we gatagati cukuru wa iretu wetagwo St Anurite wari mwena urio ungi na tondu ni kwenda kumira oma airetu acio mathomaga cukuru ucio they were wonderfully made nie ni ndonaga uguo haha Ngai ni arutite wira mwega piu na koguo Movea agithie kuga na riu no mukigeithania ngeithi cia thayo we oiga ngeithi nie no nginyagia iretu ta 13 maria hagi imwe na ti aria ati aria ni aria metigiritwo aria ngu nginya head girl akariganirwe kanitha no daimon aria aruta wira ucio ri yours truly riu ri hagaikinya ithaa ria muhothi na no nginyagia ingi akihothire mwana wa puana no ukiage kuhotha na ni ugi kuhotha ni kwega no riu nundu wa ukumbahu ri ngiona father ti mugi kungira father areaga na akanyua kanitha nie mandathi ni gwetherera njoke ndimurehere mbeca ciothe hapana kugo ndoya ciringi 10 ngathie ngabunja ciringi 1 hindi o ciringi ni yari value na no mukiwe kuria muhothi ni uinagirwo na ngawinira wega muno na ari angi ngarehe ciringi yakwa ngakunika Movea kujup koguo miaka ena ni tandahothire ciringi 400 uguo mbeca ciakwa itiorĩire kanitha-inĩ na rĩu rĩ now nĩ ndoima hau nĩ ndathomera watho na nĩ ndambia wĩra niĩ ndimenyaga ũrĩa gũthiaga no andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre nĩ mũiguaga kĩũndũ waririkana handũ hau Ngai akĩnjĩta rĩtana ngĩigua biũ rĩrĩ ndigwĩtĩka ona we Ngai rĩrĩ nĩ wanjĩta tene ndiroka ngĩng'athia ngĩtindĩkwo wega nĩ Jehova ngĩkora kanitha-inĩ na ngĩkĩambia gũtungata na ngĩkorwo ndĩ mũndũ mwega mũno endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani thutha wa gũtungata mĩaka 3 mwaka wa 4 mũthikavu akĩona nĩ wega andue chaplain wa Kangemi High na ngĩra Ngai thengio nĩ wandirikana nĩ wandũgĩria Ngai ngumo nogo cigũcokerere na ngĩgĩthi Kangemi ngenete mũno thukuru wĩ Westlands hello Westlands kundirĩkĩrĩaga na nganyua na ngatungata Ngai ngenete na anake acio nĩega harĩ anake 600 muira wĩma nĩ mahothaga wega piu to mahothaga ciringi 273 kana 75 cia thĩ mũno o ũrĩa ndakunĩkire Movea noguo ngunĩkĩtwo ũũ nĩ mwaka wa 4 na kwĩ hĩndĩ marahothire ciringi 75 tondũ ndiarĩ kuo ndute maya merĩ maihũragia 270 na rekei ndĩmwĩre no mwaka wa 4 ũyũ na niĩ ndirĩ ndona ciringi 1 ũguo ya allowance yumĩte Kangemi they owe me almost 4 million na icio ndikarĩhwo nĩ mũndũ karũgano gakwa gathirĩra ha what goes around comes round we ũgĩciria nĩ Ngai ũrĩa kithia PE nake aikarĩte gwĩgĩte inda nĩ tũthiĩ kaende please be ready to pay the cost because once you pay you receive what you have paid for no ũthiĩ na ciringi 100 nduka na no ũgũre mũgate kana iria kana sport kana SM no kĩneo SM wĩtĩtie iria na ũrĩa wetia thigara na nĩandĩkĩtwo wega onyo uvutaji wa sigara unadhuru afya yako no ngiuga nĩcio kwenda rĩ mwendia nĩegũkwĩra aca then know what you're paying for don't just pay blindly know what you're investing in don't do it blindly so pay the cost tondũ gũtirĩ igongona rĩtarĩ ngarama 2 Timothy chapter 2 verse 15 ĩtwĩraga atĩrĩrĩ present yourselves approved before God the first approval comes through the call of God which is by grace no one deserves that call ona niĩ ndiadeservaga but the second approval nĩ niĩ hũthĩre hakiri tondũ nĩ ndetirwo nĩ Ngai rĩa mbere nĩgetha rĩu ndĩ present as a person worthy hallelujah na nĩho haha covenant ĩroka you must prove yourself now by having a covenant with God that God this is the deal consistency and perseverance
ciroka thĩinĩ wa cost. Ndũngĩkĩhanda sacrifice rita rĩmwe na weherere, tondũ no nginya ũikare ũkĩrĩmagĩra na ũgĩitagĩrĩria maĩ, consistency, time and again. Ũcoke ũgĩe na perseverance, tondũ wahanda covenant ĩyo na Ngai, mwaiguithanĩria, kwĩ maũndũ ekũhingia immediately, kwĩ maũndũ egũikaikara, na kwĩ maũndũ akahingia ikaranga. So you need to persevere, but you know what you know. Good people, nĩ wega kwĩmenyerera, tondũ Abraham we mwene nĩ amenyire ũhoro ũyũ na akĩũrora wega. Wa gatatũ rĩ, nĩ njũĩ bwana gĩthaa nĩ gĩthiĩte biũ ndagĩka ingĩ 5. Wa gatatũ rĩ, it is permanence in the kingdom of God. Permanence in the kingdom of God and in thriving. Ndakwa thĩinĩ wa Mwathani, the Abrahamic covenant nĩyo tũmĩte ithuĩ tũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. And if you read Daniel chapter 2 verse 44, and in the day of those kings, the God of heaven will set up a kingdom that shall never be destroyed. A lasting kingdom, permanence. Na rĩrĩa tũraragia ũhoro wa ũcenji thĩinĩ wa Efeso mũrango wa 4, tũkeririkania atĩ na rĩu ithuĩ nĩ tũtigĩte gũtuĩka acenji, rĩu nĩ tũtuĩkĩte ene itũũra. Itũũra rĩa ũthamaki wa Ngai, itũũra rĩa ũtheremu. Na ngorwo nĩ ũkwenda permanence ta Ibrahimu, you must be ready. You must be ready to work on your covenant. Wakana na wa mũthiarĩ nĩ kĩndũ na gĩthũngũ twĩtaga the surety of thriving. The surety of thriving. Onago ĩno ĩkĩrĩ ruga ya Mũgĩkũyũ ya kuga no kũgeria rĩ. No ndĩratindĩka. Ithuĩ citũ reke irurume citigũtindĩkwo rĩngĩ. Niki, we are not here to try. We are here to make things happen. Praise the name of the Lord. We are not trying things in marriage. We are not trying things in the Christian walk. We are not trying things in our professions. We are not trying things in our parenting. We are making things happen. We are the game changers. Hakuna kubahatisha, sisi ni kaende. We must make it in the name of Jesus. The surety of thriving. Tondũ Ibrahimu nĩ agĩire na ngirimiti na Ngai. Nĩ Ngai ũroka gũtũririkania thĩinĩ wa Thaburi. Ti kĩambĩrĩria, Thaburi ya 105, mũhari wa 8, akoiga atĩ ũndũ mwega mũno na ũngenagia mũno. Na akoiga atĩrĩrĩ, atĩ we ndangĩriganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro. Kĩrĩa gĩtũmĩte njiguĩrwo tha na nginya hau nginyĩte. At 30 I have all those accomplishments. It is not by my own doings. Somebody somewhere raised a covenant. Maitũ witũ etagwo Tabitha, na Tabitha nĩo mambĩrĩirie kanitha wa ACK Kĩrangari. Tabitha agĩciara guka ũrĩa rĩwe Joshua. Joshua arĩ vaja wa kanitha wa Ndũnyũ for a very long time, and he was a church elder there. Nake koguo na kĩrĩa gĩtũmĩte nginyanĩre ona ngunĩkĩte Ngai nĩ tondũ he kĩgongona kĩarĩ ho. There was a covenant. Ngai akaigua tha tondũ he ũndũ maiguithanĩirie. Praise the name of the Lord. So you do not try things you are sure you must succeed. Amen. Don't joke with covenants. Let me give you the final example. Look at David. David nĩ maranĩirie na Jonathan. Makĩaranĩria na makĩgĩa kĩrĩkanĩro nĩ marĩroranaga. Na Jonathan akuire tene na ũhoro ũgĩthira. Daudi nĩ aririkanire he ũndũ maranĩirie. Na akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ. Saũlũ ũririkane nĩwe wanyariraga Daudi. No Saũlũ ũyũ arĩ na mũriũ warĩ mũrata wa Daudi. So he did not forget his covenant. Mephibosheth, mũndũ ũretwo akoria nĩkĩ mũthamaki arenda na ngui nguotanie. But ena roho ũcio wa ũrimũ wa kwĩona we nĩ ngui nguo, Ngai akĩmũririkana. Kĩrĩa mũthamaki arĩaga, Mephibosheth was eating there. Harĩa mũthamaki arĩ nake akagĩa mũno. Na ithuĩ harĩa Ngai arĩ niho tũragĩa na tũhagĩe kũna. In the name of Jesus Christ. Please be certain about the covenant.
aranĩriai na Ngai na terms ũmenye wega iria mũrerana. Be ready to pay the cost. They move hand in hand. And then you're sure of these two things: permanence in the kingdom of God and the surety of thriving. Hallelujah. Tuitekere turugame. Ningoigwa mũgambo wa Jesu Mwathani, nĩekũnjĩta harĩ we atherie ngoro, na niĩ nĩngũka Jesu, niĩ njũke harĩ wewe, theria ngoro yakwa rĩu na thakame ngũkanĩo mũmocu, hinya waku ũhe ngũkandĩ mwaganu mũno, ũgirie kwaganu, na niĩ nĩngũka Jesu, niĩ njoke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Ĩtĩkĩra woe guoko gwaku kũrĩo na igũrũ, uge niĩ na uge rĩtwa rĩaku, kũgerera hinya wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndĩna hinya wa meciria na kwĩyendera, ndĩna hinya wa meciria na kwĩyendera, nĩnderanĩra atĩrĩ, nĩnderanĩra atĩrĩ, ũtũũro wakwa ũrĩa onanagia wega waku Ngai, ũrĩa onanagia wega waku Ngai, kũgerera ngirimiti ĩrĩa tũkũgĩa nawe, kũgerera ngirimiti ĩrĩa tũkũgĩa nawe, ngĩkũmenyaga na gũgũthingata na ngathingata ũrĩa ndĩrenda, ngĩrĩhaga thogora wa gũtherema, nĩgetha ndũũre ũthamaki-inĩ waku na wotheremu hatarĩ nganja, tondũ ngũtũũra ndĩ mũrathime. Nĩnderanĩra atĩrĩ, ngũtũũra ndĩtaũkĩtwo, hatarĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩthingithia kana kĩndute wega-inĩ wa Ngai. Nĩngũtũũra ndĩhokete Mwathani na ngoro yakwa yothe, itarĩ nganja atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa no agoka kũũrĩkia. Maũndũ maya nderanĩra na ngoro yakwa yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Igua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenage mũnokio waku ta mbere. Igua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ
tukenda gugucokeria ngatho muno na muhothi uyu wa kwiyendera Ngai. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũigane wega nĩ tondũ wa irathimo. Nĩ ũtũrathimĩte mawĩra-inĩ ma moko maitũ marĩa tũrutaga, arĩa marĩmaga na arĩa marutaga mawĩra mao maobici-inĩ Ngai. Na nĩkĩo tuoka kuga nĩ wega Ithe witũ wa igũrũ. Igongona rĩrĩ ritũ Mwathani rĩretĩkĩrĩka harĩ we Mwathani. Na ũtuĩke wa gũtheria gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani, nĩgetha kĩhũthĩke thĩinĩ wa ũtheremia wa injiri yaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa irathimo ciothe Ngai ũrĩa ũtũhete, na tũkoiga Mwathani indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we, na nĩ twagũcokeria ngatho, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra gũcokeria ngatho. Amen. Tuikare inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na ti-itherũ, na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ, na mwenda gũkiranĩra, na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, kĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai na mũthiage na njĩra ciake theru. Gwata hĩndĩ ĩno kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mĩukie thakramenti-inĩ theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu na ũhoreri. Twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, tũkumbũra na tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ, rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ, twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma tũiguĩre ũru. Tũkũherana ma kwĩgũrũ mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, na twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, ũgiro wa mũndũ ũngĩgirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, ithe itũ irwo nĩ tha mũno, tũkĩrĩra maũndũ macio mothe mathirĩte. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra mehia manyu mothe, aromwehereria mo Ngai, na aromũmĩrĩria, na aromũheaga hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega, na akamũkinya mũini ũrĩa ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime, onayo thakame yake ndathime mũno Mwathani, ũrĩa ũtukũ ũcio we akunyanĩirwo nĩ ũire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera kei mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai rĩrĩa rĩothe mũrĩũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. O ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩnengera arutwo ake akĩmera, nyuanĩrai ĩno nĩyo thakame yakwa ĩrĩa itirwo nĩ ũndũ wa mehia manyu na mehia ma thĩ yothe, ĩkagai rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. We mũgate wa igũrũ, wonia ngoro yakwa, wonia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo werũga thĩinĩ
igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũtũbundithia wega, nĩ twakena mũno, rekei tũmũ appreciate. Thengiũ mũno na nĩ tũĩ Ngai no arĩkũhe mweke ũngĩ nĩgetha ũke ũkorwo hamwe na ithuĩ. Twĩna maũndũ merĩ mokĩte mũno mũno tũgũkorwo namo. Ũndũ wa mbere nĩ kũrathimĩrwo mĩciĩ na kũhoerwo ithuĩ ta families, na ũhoro ũcio wĩkwo kuma rĩu February every Tuesday, Jumaine ciothe tũrĩkoragwo na itũũra tũrarathima na tũkambĩrĩria na Ngariri Tuesday ĩno ya mweri 4. Koguo andũ a Ngariri atungatĩri nĩ magoka, rita rĩrĩ ndigũka ndĩika, tũkũrehe atungatĩri, ũmwathi Gatĩna, ũmwathi Gatĩiyũ, nĩ kũrĩ Gatĩiyũ ka hau ũguo na harĩa Kĩrigiti na thĩ Ndĩgua. Koguo atungatĩri nĩ magoka Tuesday, arĩa mangĩkĩhota kũmeterera mũkameterera, no ndũkanatĩre wĩra, ndũkanatĩre wĩra atĩ nĩgetha weterere mũtungatĩri tondũ agoka ndagĩka 15. Na rĩu ũngĩgĩtĩra wĩra mũthenya mũgima nĩ ũndũ wa ndagĩka 15 koguo ongo to mũhaka ũkorwo kuo, ndũkanatĩre wĩra, no nĩ mũkahotha. Andũ a Ngariri o harĩa mũndũ agakorwo nĩ mũkahotha tondũ ithuĩ atungatĩri acio matigũkĩenda gwĩkĩrĩrwo ngari maguta. Koguo nĩ mũkahotha na nĩ ngũmũhoya mũndũ akaheana kĩrĩa Ngai akamũteithia na nĩgetha ũtungata ũcio ũgathiĩ wega. Na twarĩkia kũrathima mĩciĩ tũgacokanĩrĩra mũciĩ ũmwe, nĩ tũkwĩrwo nĩ atongoria itũũra tũgĩe na gĩthomo rĩu kĩa andũ othe a itũũra rĩu, gĩthomo kĩa andũ othe a itũũra rĩu, na mahoerwo me hamwe tondũ rĩu ndege nĩ yakũra na hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia kũ rĩera-inĩ. Koguo andũ a Ngariri tũtigwo hanini, andũ a Ngariri, nĩgetha tũkĩrĩkanĩre mũbango ũcio nĩgetha ũgathiĩ wega. Mweri 16 na nĩ twathomithio wega, nĩ tũra raise covenant, kĩrĩkanĩro na Ngai. Koguo mũndũ wothe harĩria tũgĩũka mũthenya ũyũ, na nĩ tũkaga o mwaka no harĩa mweri ũyũ tũraugire tũkwenda kũmĩta Covenant Sunday. Ũgoka na wambie kũrĩkanĩra na Ngai. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ mũkũgĩa na Ngai? Tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa mũndũ aigaga na Ngai, Ngai nĩ aririkanaga kĩrĩkanĩro kĩu na nĩ ahingagia. Koguo mweri 16 o mweri ũyũ, tiga Sunday ĩno ĩroka, ĩrĩ ĩngĩ tũgoka twĩharĩirie na ngatho cia mwaka mwerũ na tũraise kĩgongona kana kĩrĩkanĩro mbere ya Ngai. Na Sunday nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo na bahasha iria o mũndũ agakua yake na ya family yake, nĩgetha tũkeharĩrie to raise a covenant for the year 2025. Kaũndũ ka mũico nĩ athuri tũtiathuranire Sunday, tũgũthurana ũmũthĩ nĩgetha tũrĩkie maũndũ ma ithurano. Na niĩ nĩ ndĩrenda tũmarĩkie tondũ matinathiĩ wega na nĩngwenda tũmarĩkie maũndũ mau, ithurano icio cicoke na kũu thutha. Koguo athuri mũtikaume, athuri othe mũtikaume,
tugutigwo guku kanitha tuthondeke horo ucio na nigetha maundu macio mothe mathenge mathire twambiririe mweri mweru na maundu meru na irathimo njeru na Ngai atutware na aturathime. Koguo andu a Galili matigwo haria tutigagwo na athuri nao matigwo guku kanitha nigetha uhoro ucio tuthondeke wega. Tigukihota kwaria maundu mothe, mahinda ni mathie muno, tugakirikiria mau tutanario mothe muthenya wa Sunday. Ngai enda rugamai tuhoe. Mutugi wa magegania ne wa honokie Ngai uria utangimenyeka uria utari uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nigetha muture mumenyete Ngai onake muru wake Kristo. Kio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kigie na inyue, kigie na mĩciĩ yanyu, kigie na mawĩra ma moko manyu, korwo hamwe na inyue mugithie gubanga uria mukugia na ngirimiti na Ngai, tondu mwagia na ngirimiti na Ngai ndihana ngirimiti na mundu. Ngai ni aririkanaga kirikaniro kiria mwarikanira nakio. Kirathimo kiu kirogia na kanitha witu, kirathimo kiu kirogia na bururi witu, kirathimo kiu kirogia na diocese itu ya Mount Kenya South, kirathimo kiu kirogia na o mundu wothe wa kanitha uyu o hari ari, ona aria maratwirorera online. Ngai agiturathima na waro marathima, kimuhoera murathimo ni Ngai, arotumothi wega wake omwarire na Ngai aromutungagia munyaka wake mwega. Thini wa ritwa ria Ngai Ithe na Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Mwathani aroikara na inyue, roria ngoro cianyu na iguru, kire mundu ucio muriganitie ndakuhoera mweri mwega na mweri murathime. Amen. Keheo rwimbo rwa kuma ni kwaya udongorie Mwathani Jesu, athuri tugutigwo o guku kanitha-ini. Asanteni sana.